Thutha wa mutaratara wa kurekereria matonyo ma kugitira arigitani kuma ruhonge-ini rwa KEMSA gwikururia na gucungiriria inegene kuma honge-ini ngurani, riu kuri na mweneni wa mwihoko. CAS wa ugima wa mwiri Mercy Mwangangi ari mbere ya kamiti ya Senate ya ugima wa mwiri augite gucerithirio kwa indo cia arigitani cia kwigitira ni gukorwo no nginyagia mutaratara wake watho ungirarumirirwo gucirekereria. Mwangangi augite indo icio ni ikanjia kurekererio wa gatano kiumia giki na cikwendio na thogora wa thi. Ona kuri uguo maseneta amwe maugite giki ti gitumi kuigana kuona bururi ukoretwo uking'ethanira na murimu utarahe andu ihinda ria gwithagathaga. Kahinda-ini o kau bururi ni wandikithitie arwaru angi 561 thutha wa ithimi 6,000 na 387 iria itabanitio ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Ona kuri uguo arwaru angi 355 ni marikitie kuhona murimu uyu 274 aria mararigitagirwo micii-ini guku 81 makiuma thibitari-ini ngurani guku bururi-ini. Kieha ni ati bururi ni uritwo ni andu angi 7 ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku magikinyiria muigana wa aria makwite 1,552. Ministry ya ugima wa mwiri iroria Kenya mathie na mbere kunyitanira na thirikari bara-ini ya kuhukia murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Windrose Wangui.